na oho kwamukira wina wa ithaa riria ringi na nindakwira ndina ngiri 30 ona ithaa riri na ngiri 30 ithaa riria thaa 5 nginya thaa 6 hena ngiri 30 kiro gwika ihenya 696924 account ni ya gwitia wadeke kameme we wahota gukorwo we muhotani wa ithaa riri ringi 696924 account ni mwadeke kameme we ukorwo ithaa riri no gutwika wina wa shiringi ngiri 30 tukigwa ndungata ya Ngai iria hariririe muthenya wa muthi we tokono kwamukira ngiri 30 na hogwiri atiriri wina wa thaici ndethano nake ikono wa munyita etwo Jane wa Moyo kihara Jane wa Moyo kihayo konera nyitikana ri no menyithio na guku nigetha tukorwo tukimwigua na akorwo I confirm kana ya mukira ciringi ngiri 30 ithaa riu Jenny hello Jenny hello Jane wa Moyo nwe walikia kwamukira ngiri 30 Jane wa Moyo ethanwo nake Jane wa Moyo ni ethanwo nake nigetha akorwo agitwira kana arikia kwamukira ngiri 30 ithaa riri turamukira ndungata ya Ngai igwitwo Bishop Dr. Paulo Kuria nake atuhe kiugo kia Ngai kia mwaka uyu mweru uyu utaruraruga ona ha tutai twaruga mweri wa keri na katuigwo horo ria haririirie kirio gwika ni hare happy bill ugutengera ni tondu we wahota gukorwo kwamukira ngiri 30 ithaa riri watuma ciringi gana kwe paybill number ino ya 696924 account ni ya gwitia wadeke kameme wenwe ukorwo wi muhotani wa ithaa riri ringi kana ithaa riri turi ithaa riri ria kwambararia Ngai na muhotani ndakwira retwo Jane wa Moyo Jenny hello we mwega ni kwega cio we kuma sister ni Nyeri Ngai we Nyeri ndi Nyeri ni kwa ngiri 30 ciathie ni ciaikira waigua tena January ni ndakena muno ngaja mura na kameme ture urutaga wira uriku ni na kuhaso Ngai hai ndukiithia andu maigua ni manewe wale ciringi ngiri 30 na ti maheni nima ndagaije muthuri wakwa Isaka na my brother ori kimondo itagwo Shadraka Ngari urutaga ru wira ucio ngiri cio ithate uraigua ugwika ate nacio ni kurihira kana gakwa school fees ndaigua ndakena muno ndukire aria matagitumite igana nao matume ithaa riri ta ukono yo mekuria ngiri 30 mere matume ni matume biu kameme ni ya mara ni ture niguo ngai amurathime muno asante sana Jane witu thank you wow ru no akeigua ucio ngiri 30 ciathie na Jane na we tokona eno kwamukira ciringi ngiri 30 rwimbo rumwe tukiina tukaribisha ndungata ya Ngai 696924 ukorwo kwamukira ngiri 696924 ukorwo nawe niwe guhurira thimu ndoko niwe guhurira thimu wamukire ciringi ngiri 30 thaici tukiharira rwimbo ruru mundu gwitwo boya ukiharira rwimbo ruru nyambe ndikimeri atiriri tuma na director wa dhahabu thaici reke kuririkani we okathaici na nduranyita horo wa dhahabu Land Limited ngwire atiriu mena mugunda mwega muno kuria matu brotis ci hakuye muno na Thika town to ni kilomita 45 na maraciedia 50 by 100 maraciedia na ngiri 385 na kundu guku tiri wako ne muno rupio na ni kundu guthaka muno ni kilomita emwe kuma Masinga Junction farafara ni njega fio na thitima na mai ciekwo muno guthirurukiirio ni makanitha na mathukuru o nginya ma secondary me kundu guku na thogoro ni mwega muno tondu ni ngiri 385 kana ni ngiri 385 na ni 50 by 100 tathikiriria muthenya wa rucio rwakia ni magathi kuonia andu mugunda na ni mwakorwo mweyonera mbica njega muno aria magathi kuonio akotigwo mukona ni mukanjira
na arĩa magathiĩ ranji nĩ yao o hamwe na fare nĩ yao ta mahũrĩre namba ici cia thimũ nĩ 0707 177 177 no hũrĩre namba ĩngĩ ya 0711 082110 kenjokere namba ciao nĩ 0707 07 177 177 na no hũrĩre namba ĩngĩ ya 0711 082110 The Habura Limited na andũ aya marakwĩra title deed ĩrĩ waranĩria nao thaa ici wakorwo nĩ ũkahota gũthiĩ kũrĩha we nĩ ũkũneo title na no ũke na 100,000 ici ingĩ makunengere ici ingĩ makunengere mĩeri ĩyo ĩtandatũ ũrĩhage kahora kahora. The Habura Limited andũ aya akĩrĩ andũ ehokeku na njĩra nene mũno na rĩu ndĩra twamũkĩre ndungata ya Ngai na rwĩmbo na maũndũ megũkorwo marĩ mega na nĩ megũkorwo me ma kĩrathimo na tũgũkorwo tũkĩigua wega tũgũkorwo tũrĩ arathime tũgũkorwo tũkĩigua wega o ngĩkwĩraga 30 ciĩ haha 30 ciĩ haha tũma ciringi 100 thaa ici kwĩ Bebri namba ĩno ya 696924 696924 akaunti nĩmwe ya gwĩtia wandĩke kameme waya gũkorwo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 30,000. Karibu sana Bishop. Thank you very much. Dr. Paulo Kuria. No aria. So maundu mau mothe ni makwa. No hindi ingi ndukananjire uguo wanjira ndaingira haha. Kana ngũkwĩra ate baba. Wanjuria no uratindika. Oh. Ni wega umenye ni ndi na mbia cia kugura betiri. O ndutindikaga. Riu yakwa ni kwirurumia irurumagia. Oh ga beti ni njeru. Iri njeru. Naga thutio ni yagira. Ndirokeria neighbor. Na thutio ni njaka. Engio bothe dia rokurathime. Ndi muhothi. Ni mbia. Ati mahoya. Ni mbeca. Neno na shati. No ni ukirutaga wĩra. Ini. No ikirege tumangwire uguo. Ni undu honoki ni matetwo muno na I receive, I possess. Aya. Ukonaga ngari yako yahituka kuiga I possess that. Ura possess ngari yako ni nyandike for sale. Ni atia. Katari kugura ndagurire brother. Tare hothe ngakinyanga ningegwatira ta ningagukora mugunda gwako ukigukinyanga nigetha wigwatira unjire urenda kuga atia ndenda kuga atiriri mandiko ma Ngai moigaga atiriri wa Janet iruga rirugagwo andu matheke sure divai yekenagia muoyo yes nacio mbeca ihotaga maundu mothe handu ha kwihinga thiku 40 wanu nigetha ukirie Jesu na emwe ni tondu akihingite 40 wehinge mwe urute wira thiku 40 nigetha irio cikarire metha iguru yaku wa Janet hatire mahoya marendwo ni ngima na nyeni ni mbia mutu ni mbia nyeni ni mbia na ngoma ya nda ndiragwo cindwe andu marute wira let people work gukira andu mathia kanitha magaikara wiki ngima mahoya atiri wa Janet oni riu urimu ucio niguo ndera tweherie thini wa nyumba ya Ngai urimu ucio niguo ndera tweherie murikirie kanitha Sunday muroke gwataniro Monday muroke kwa mutungatiri Tuesday uroke kwa ukarora murume guori ukarora ciana ri ukaruta wira ri gukina mahoya turehinga mahoya murehinga mutungatiri wothe uranjirorera amenye undu umwe kanitha ni muhiki wene ni muhiki wa Kristo. That's what the Bible says. Na wairimu ni muhiki wakwa. Wairimu no wairimu ni mutumia wakwa. Wairimu ni mutumia wakwa. Kanitha ni muhiki wa Kristo. Ndingehota guta wairimu thie ngoe muka wa Kristo tondu riria Kristo akangora you can imagine uria gukahana ndina muka. Yeah. Mapasta mathomithia andu mucemanagia Sunday thiku ici ingĩ ciothe makathi wĩra-inĩ mawĩra no nginya turoke kanitha wa bici Monday karahe kanitha Monday ithuĩ tũrĩ akristiano tũtithiaga kanitha Monday tuthiaga kanitha Sunday Monday andu maroke wĩra ũrĩa ũrathiĩ thoko athiĩ thoko ũrĩa ũrathiĩ kũrĩma athiĩ kũrĩma ũrĩa ũrathiĩ kũrĩmĩria ciana athiĩ karĩmĩrie ciana ti ũhoro wa gũtire weteire Ngai akũrehere mũtu kaĩ matu-inĩ gwĩ gĩthĩi mutu we supermarket supermarket ndogethi supermarket yorugame haria jana karatathi wanjirie guthioma hurai shaka baba mutu ni ukio soma sotete mwathani uingire karatathi gaka mwene supermarket yaikuona wake uragwo ndaigite supermarket urute indo na witikio aigite urute na bia na wajane ti gwire undu umwe without money
in this world, Eh. you are next to a nobody. Aya. Twethe mbia. Yes. Yes. Uguo Tucarie mbia. Eh. Yeah. No tubundithia cirika itu gucaria mbia ona tukione mihothi. ahunjia. Yeah, ona tukione taithi. Taithi rekerehagwo ni mundu watura kanitha kuma Monday nginya Friday ona kuri ariaga gwaku we mutungatiri ucoke umwitie taithi Sunday. Katari kirona atungatiri ingi mainamite iratu ikana taithi athikiria murika mwizi. Taithi kire ya Ngai we urakiuga. Tene ya Ngai. Ahunjia makire taithi atia. Taithi ni ya Ngai ku. Ni mandiko ma Ngai utathomaga we. Taithi riago ni ndungata cia Ngai. Oh. Yeah. Nawe Ngai agakumenyerera na agakurangira. Na waigua no wende wirangire ria. Ria taithio gutire muhunjia wina njuguma ate guka gugwitia. Irehagwo ni andu ogi. Mandiko ma Ngai moigaga riria ogi anjata maiguire Jesu ni aciarwo nio mari ambere kumuinamirira na makimurutira iheo. Iheo itiheanagwo ni andu matari ogi. Ogi anjata nio mari ambere kuhe Jesu dhahabu na mane na indo nyingi nginya Josephu akiriganirwo ni rada kuma ndagika iyo agituika tourist. Nikio Biblia yugaga ari mutheremara past tense. Yeah. Ari mutheremara aciara Jesu agituika tourist. Yeah. Kwa Jesu akimutwara nginya Misri. Riu kuma hau ni guthiururukania na Jesu riu rikuroraga Jesu tondu wagia Jesu thiini waku brother. Yes. Jesu ni muoyo. Hallelujah. We tiwe muoyo. He is life. So wagia Jesu thiini waku ri ndutwikaga life utwikaga lifeist. Aha. Tondu we life na we gatwika lifeist. Wagitura. No urore arutwo a Jesu gutire wetirwo ni Jesu indo. Aya marutaga wira. Othe marutagwo mawira-ini. Aha. Arutwo a Jesu. Arutwo a Jesu othe marutagwo mawira-ini. Tiga numirira. We tiga na maundu mau. Aha. Oka. Aha. Reke honoki na Kristiano mamenye kuruta wira. Noguo kanitha wa Ngai uri rugama. Karibu. Ndakena. Maundu macio mothe ndakura ni tondu uria wanyamukira. Nure woka we musimati. Na riu ri. Yes. Eroreria itu haria hothe muri Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ruta karamu na karatathi tondu kwa guthomithia. Korwo ni kuhunjirio wahunjirio kwandika ritwa riaku nginya umuthi ndungire wamenya. No ni guthomithio wathomithirio kwandika ritwa. Sure. Ndoka guguthomithia. No ria guguthomithia ugatigira nginya njiaro na njiaro ciaku. Wajane ti ungejetikiria. Yeah. Itekuya kahinda kangi. Yes. No nyingire thiini wa kiyo kia Ngai. Karibu sana. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima kiyo giaku mwathani. Rathima eroreria kwa baba. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ntwahona tacokia Ngai. Amen. We uratwirorera hurira andu atano thimu mere matune Kameme TV ndagika ino tondu riu ni hindi turaruta nyoka pangoni. No muhakehere. No muhaka tutigwo na Ngai. Ndenda kwaria uhoro wa gitio wa Janet. Gitio. Haya. Ndenda kwaria uhoro wa gitio. Heshima. Unaona heshima. Andu aingi matire na gitio. Ni ugukora mwanake wa rika riaku akenjeta we mwaga kuria. Haya. Ni oende ithe wa Waweru, ni oende ithe wa Sami, ni oende ithe wa Miri, na ni oende guka wa ciana ithano. Iria njiare ni inya gaka kamwe ni witikio. Ni muthuri mukuru. Ndikano anyita. Ni muno. Ya? De bishopu. Although riu thiko ici gutire mundu aratatuika bishopu, o mundu arokira akaita bishopu. Matio bishopu uria mundu ambataga nginya agatuika bishopu. They don't know the hierarchy. Ni ndirairwo kanitha wake Anglikana. Ni njui hierarchy ya kanitha uria hambaga. Ndia gukira rucini wite apostle. No thia gikomba ugure kara na wikire. Niguo kurathia mwe. Brother, kara kiri kwendi radio. Ona ngwiria ndune cio, ona ndoe ya bishopu, ndoe ya hindi ya mathiko, hindi ya igongona, ndoe iriku uramukoro hikini na ya mathiko. No, it's really not auguring well with me. It does not augur well with me. Na wire andu wa Janet tondu we hauna Ngai ni akwete platform. Andu ni matige guthaka na hierarchy cia Ngai. Andu ni matige guthaka. O mundu gwe tondu ndiretwo pastor Kuria na ni wende mundu hambo tucemanagia akamugeithia nake rucini agokira akaita pastor bishop wa Janet. Yeni. Kana gitandu eria tatu. Well, ni ndirathura kanitha ingi hagukira baari imeni.
Amen. No Kristo augire atiriri mugunda wakwa wina maciaro na ni makuru na ni momu ni marabatara kugethwo no riri muinuke muhoe nigetha nie ndekie agethi titono akora mugunda wa Ngai wina matunda wina maciaro we uingire kuma ukora ingira wanjie kugetha nitaguthie town ino ya Nairobi ukore kanjui kihata nawe uthie ugure kagoti ka yero na wikire na wanjie kuhata matinge kuria problem igakorwo riri mwisho wa mweri tondu ohe handu makaguthuka maneo mushara wira-ini uyu wa Ngai andu ni matie gutoboka mundu atari mwite kuria hunjia ingi ona mathiete theological college ni kuhakanirirwo ni maithe na manyina nigetha mundu atuike muhunjia na tondu kanitha ikiri njakeri riu warikia theology na weke maundu maria mangi mothe ri ugatumwo kanitha njake ina ashirika ugatura ku uthiribaga andu ene tondu nduri na mwito ni ndamakaniria haha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti itanaingira kiugo-ini kiria ndina kio muthenya wa umuthi ri ngwiritwo kugeithie muno ni Joe Joe ni ndageithika Joe athondekaga BMWs kari nene uguo athondekaga BMWs haria kahua sukari garage yake tagwo Joe Garage wow athondekaga ngari cia German ajira ngugeithie muno na ni akwendete na ndatiraga na ni anyuaga njohi haya no hindi yake goco akoragwo Superman na mutumia wake meroreire uguo Joe Ngai akurathime ni tukowe Superman nderu nguithio ni muthuri gwitagwo wa Mukami wa Mukami ni murata wakwa wa giki kia mbere ndageithika wa Mukami nake akoragwo Gathiga wow na maikaraga thĩ na mutumia wake merorere kigoco Ngai arogoco Ngai aromara wa Janet ni uthikagiririo wa Janet nderwo ngugeithie ni kande ngitagwo Thananga ni wa Karau kuria gwa Samido Thananga katuna thikiriria ajira ainuka tene kuma guku ona ngikinya na ajira nie ni nginyire ko tari uratonya ni wejetereire ndamura kubaki ndabaki ngari haha thi niguo nigetha ndonye guku nderu nguithie muthuri gwitagwo Macugu mena maritwo na ndarikiria ngeithi hau icio no muhaka ingi akinyia nginya Macugu Macugu no akuria Gathiga haria Kaburi ajira ngugeithie muno na ngwire ni akwendete na ni endete kigoco kiria tugocaga haha ni ndarikia ngeithi riu atiriri eroreri akwa ndenda twarie na inyui uhoro wa gitio ri niki gikaga uria uratiana gitio ri gititeithagia uria uratia gitio giteithagia we uratiana andu aingi matire na gitio na ni magire gitio ni gukora muthuri mugima mukuru agithuguma mukira wa bara Sunday ciana ikiuma Sunday school rucini muriu ndari na gitio ona na kegwire gitio wa Janet ri ni kugurwo kiguragwo you don't get respect anyhow ri you buy respect wenda gutio ni ciana ri gura gitio kuma hari ciana tia gwika maundu matangi guteithia kai mwandiko maigite inywe ciana ri athikagirai aciari anyu mwi thiini wa Mwathani my question is very simple ciana ingikorwo thiini wa Mwathani na aciari matire thiini wa Mwathani na twirwo tumathikire na tumatee me thiini wa Mwathani ithuĩ tukire thiini wa Mwathani omeja ya Mwathani kai aciari na nio twina umuthi wa Janet nikio rakora ciana citu ni tondu ni ciagire gitio na ikiaga maithe thiini wa family nikio riekenda njuire toria matindanagia wakoraga mwanake akindite njuire tita ithe ithe ndari mbica-ini akindite ta mami wao tondu mami wao niwe the best kai agakinda njuire agacoka agatura mindira ta mami wao tondu mami wao niwe wi maitho-ini what you continually hear you eventually believe matuma ciana ti maya matuma ciana ni maitho oh my god eterera miaka ingi 5 igithira no ko tugithii guthurana anake meguko mekirite skati ukamorio morie ki egitho ndarehirwo fashion tubekira skati urekira skati ohana thoguo kana ohana nyukwa hau no hena kiuria haya ndenda kwari uhoro wa gitio Ibrahimu akirwo ni Ngai thiini wa Genesis chapter 12 verse 1 umaitura rianyu eherera andu anyu eherera aria mwetanitio nao
kora ginya kuria ngakuonia na weherere andu anyu. Ibrahimu ri akioya muka agicoka kwihugura oimite taoni akinyite Kamiti. Tonyonaga ta eri twathina kunyiri. Akihugura thutha akiona kihi kia muru wa nyina. Haha niho gakihi kia muru wa maitu. Ndiikira gicoke. Koguo ri kaba njage gwathikira Ngai nigetha nyende mwana. Nake Ngai kuma riria Ibrahimu onire Loti na akimwira ni tugithie. Ngai akirire hau iguru rigikira. Wajana tiwitu ni kuri andu aingi muno muracera nao matumire iguru rikire Ngai ndakwaragiria. Ngai ni gucera nao tigo kurathima tangi kurathima kurathimite wega muno ciugo ciake ni na ameni no we nake kwaraniria ni mwoimanwo niki tondu ririkana o haria tiga andu anyu unumirire wacoka wakuwa kihi kia muru wa nyukwa warega kuhe gitio na nie ndi Ngai arerio ni kihi kiu tutikwaria nawe agakira Ngai agikira nakio kihi gikigia na indo na gikirathimwo ni Ngai ni undu kiratwarana na murathime wa Ngai ni kuri kirathimo getagwo kuruhanite yani kirathimo kia ukuruhanu kuruhanite ni githungu ni kirathimo gia kuruhanite ugekuruhania na mundu murathime nawe ukamukira ki kirathimo ogwo wamukira kirathimo kuma kuri mundu murathime nogwo ngiamukira kerumi kuma mundu murume. Ye Ngai mwathani nyonia muracera na wa Janeti gwire hari ukoimirira kimwana gikirathimo na gikigia na indo gikiagira Ibrahimu gitio kiamwagira gitio thiini wa chapter 13 twarikia chapter 12 thiini wa chapter 13 ginya maikarite thi uguo na Ibrahimu. Oh my God. Mwari ni wa mugwanja gwecia kiaraga Ibrahimu gakamwa ndui ng'ombe ciaku ni ikurara ndigana muthe gikatheka gikenda kugwa muthe agakiuria niki areithia kwa mahurite areithia ku na ng'ombe ciaku ciaingatithio ciakwa nicio cianyua maĩ uthe wewe ndiũĩ ũgwĩka atĩa gĩtĩo rĩ gikiaga otoria mundu uranjirorera muthenya wa umuthi urorete gutinia kanitha wa mutungatiri wake eciritie ati ena anointing gutire original anointing no muhaka impact hariwe ni uria wi iguru waku no ria wothe urengete kanitha yene na agakura na kaga gutia uria akinyire ciende nigetha mbate muthingi wa kanitha karia athie kwanjiriria getagwo Mwahuko Church karia hukaga o mwaka thutha wa mĩeri ĩrĩ tondu uria wekire ni wageire uria wakinyire ciande wa Martini he mundu wa kunyitire guoko nigetha uke Kameme nima sure ungikariganirwo ni mundu ucio wakinyire ciande tondu wahana ta wagia ritwa tondu wahana ta wagia mbia uriganirwo ni uria muiretu wothe wa wira uranjirorera wagite gitio kia uria wamwandikite eitho kimuia kana kiarama kana kineneha ati ona ngene aranjirire ati ahuragiria gatumia karia kamwandikite rukungu ena ngari agitongire ena mbia na ena ngari kimwana giki kiagira muthuri uyu gitio kiamwagira gitio muthuri akenyihia akimwira ikondo umwe brother muhari wa kenda wathura mwena wa urio ri guthie wa motho na wathura wa motho ri guthie wa urio korwo kiari na gitio kingiarire Ibrahimu kuria kwaraganu kuroneka gwikwega ri ni undu niwe utumite ngia na kiria ri na kio ri wethie kuo nie ndigakirimaini no riu kiamurire mwareka kwire ndaroka kuria ya gutiga guku kirimaini yona kiria ng'ombe ciaku na mburi ciaku cikuria kimwana nĩaigana twaganĩire itĩo muthenya wa umuthi wa Martini tutiria rika for heaven's sake Mwangi tutiria rika
kaire tu tutiri arika hegiteo kiria kinjagirire Yes. Kai. hegiteo kiria kinjagirire na wahe giteo nake Ngai iguru amurikaga na kungungutu yake kungungutu ni kenya mukeo kigucagio guo gitagwo kungungutu ya Ngai akomurika guo ikoina uyu ni aga giteo uyu ndari na giteo agucerio kungungutu no na wadaraini hau ati aretwo ki kungungutu ni kugweta ndirahota kugweta hau kungungutu ni kenya kigucagio guo kaine kihena kungungutu nikio Ngai aroraga nakio kungungutungus na thutha wa ndagika igiri wa njuri uria gitagwo ni nguri ndio nie ndio kiugo kiu kiuma ni sawa ni ndona atiriri muru wa ithe witu Ngai akigucia kungungutungus akiona uria kimwana kiu kiagira muru wa ithe witu gitio oh my god akiona uria kiagira gitio akimenya nawe gutire kindu we nakio Yes. ukarigia na oh yes gutire mundu uratwirorera utuku wa umuthi wageire aria anakinya ciande akakinya mundu kiande akambatira na iguru ona tonga no tongere mite iguru ona mwiyambarario waku ni ukinye kirima-ini na kiongo giaku gikinya matu-ini nduri hindi utagatoma ta mai maku oh my god yes Biblia yugethio guo Job chapter 20 verse 6 and 7 yes we apatirie tu ina ihinda yes tutharao tu ona ta twakurire muthe ucio ni akurire inyue Ngai na rwimbo rwa rurimi na itini mwariku oi amwe ituri no muthe wa Janet tondu riu wego kameme ni ukunjeta kamuhunjia karia kamuhunjia ni ukanjeta kamuhunjia oi kwaga gitio ukanjagira gitio muhunjia uria wakuhithanirio hiki ukamwagira gitio muhunjia uria wakubatithirie ukamwagira gitio ona nginya Ngai we mwene ri ukamwagira gitio kai mwaki ugeitwo Sodom na Gomora Roti agikurana ciana na muka Ngai akimenya wathie na muka no ugaciara akinina muka agikua tuiri twake twiri makiambata nginya ngurunga-ini handu ha Ibrahimu mundu gwitwa Roti athie gatura kare rgongo wa haria ari getagwo Ai kare gatongu muno atonyirie ciana ngurunga one mundu wothe otari gitio aenda paga ngurunga maundu maria magikeire ngurunga ri Jehova Ngai waria memuoyo ngurunga no ne kwaga exposure ciana nduhete exposure ciana ndurekaga irereti na iria ingi tondu ciaku ni ciaku ciekeraga marato maria Timberland na majini na ma-t-shirt makurekeria ihana ta ingigathĩrĩria Bluebird koguo ndũngĩreka cirereti na ciana iria ingi ũgacingeria ngurunga nako gagacomoka rĩu rimwe goke na mũkingo kana ihu ati goke na ki mũkingo kana ihu atiriri tarekere maririkani hena mbeca hari uguo ikamurũgamite uguo urora ibuku ndona waike wa 10 tago kush mbeca ciho ndina ciringi ngiri 30 ndagika ino Dr. Paulo Kuria Bishop akihunjia agituhe horo na paper number niweyo 981122 981122 nitwacenjire yuma hari ugu ithari ringi riu twi 891122 account nemu ya gwitia andika kameme utume ciringi gana rimwe in 891122 account name ya gwitia andika kameme utume ciringi gana rimwe igana rimwe waya ukono kwamukira 30 Dr. Bishop Paulo Kuria agituhunjiria agitokio kia Ngai kia hinya kia gitio oh my god wako gia 30 karibu muro ithe witu tira ni atumia igana muthe marutitwo kwao agaikara na mundurume miaka mingi gukira ikarite nayo na nyina ndataria miaka ire jikarite na nyina wa weru na ndiraririkana iria ari na nyina ndona jikarite nake miaka mingi gukira iria aikarite na nyina we riu ndie ndiratara yako ndiratara ugu ndona mundu ndamuhikitie ona ciana ciakwa ni ciendaga guthita ni guikara nake muno ndamuhikitie maina
Samina arahoete mbeca ndamu maranjira ngutwara cira-inĩ. Hey. Oikirie mami biro age. Areu moho. Areu nona. Mutumia ucio gokaga ikara gwaku mugacaria indo mukare maindo agakwagira gitio warikia guthomithia ciana. Agakwagira gitio na kona nduri mundu agaciania agutweka successful. Eika hatari we. Akariganirwo agia na indo ni undu wa kirathimo gia kuruhanite. Naiga no mothe maimete guku magathia America na kao akinya kuria mutumia akona mbia akarigwo mundu rumeno wake akamuma gitio. Hau muno. Thikiriria hari ukarikira ngurunga. Airetu aroti makirana. Atiriri. Thiini wa chapter 19 verse 31. Thiini wa guku guothe ri bururi mugimari gutiri arume agwika uria arume magirwo gwika na iretu. Aya. Nitweke atiriri my sister. Nitwehe baba njohi. Kai. Ngai arenda ku make sure nginya iretu aya amatua nothing. Jesus. Makihe baba wao njohi. Wa mbere agikoma nake utuku ucio akigea ihu. Na wa matini ndakinya matu-ini he undu tukaria na Ngai. Na ni hari undu Ngai akanjiguithia. Ni hari undu tondu nitwakeragia kuria iguru tukariaga story according to Isaiah 66. Okay. Tukaumagarangaga oguo kuri tukiriaga story. Na Ngai. Ni ngoria Ngai. Mundu muriu ri. Ona mahindi matirahota kurugama. Kuria gutari ihindi ni no kuhote kurugama kuheane mwana. Asa. Koguo kandano ni gwitua yetu. Eno. Kandano ni gwitua. Nye nduri undu ngijika unjire urari muriu. Utire uriu ukihota. Nye ni njui muriu uria hana. Na ni njui muriu aikia guoko muhuko oguo akomie kiande. Akinyaga mere mbere akinya rimwe thutha. Tanjira atiriri uyu ri tondu ni merana tuhe baba njohi ariyo tukome nake. Uyu hari undu angimenya ndakihota wigie ndeto iyo na pale pale ate yako pale pale. Oh my Jesus. No ni tondu Ngai ni endaga ku destroy mundu ogwitwo Roti nginya the last minute. Wambere agiciara Amoni, wakeri agicoka agikoma na ithe agiciara Moabi. Koguo kana ka muiretu wa mbere na ka wa keri mageithagia Roti wi mwega baba guka. Wi mwega baba guka. Ni gukura. Aca ti gukura. Uyu ithe ri akiri o we ithe wa nyina. Koguo ne guka wao na ni baba wao. Koguo makiraga rucini makamwira we mwega baba guka. Baba guka. Yani kaya guconore nigetha uria wamenyire ati ndukuheana gitio agatigirira no atuika useless. My God. Tuire tututo nikigetumire twike oguo ni tondu ni twekiritwo ni Ngai tiri maitho. Tiri tutionaga kindu tugaga thi yothe gutire mundu rume onge. Thi yothe ni ngurunga. Ona tutingiagiciria uhoro wakwa guka we uri gwitwo Ibrahimu tugithie kuo. No riu tondu mutumia mwarekire oguo ri marathamira estate ya gwitu. Mathamira estate ya gwitu ri mutumia ucio ararehera murume thina i aramwiraga atiriri habi bei samakadwa gukumena gikomono damarora ndiona ciana ina giko kwa marekera nguo ina giko atumia marekera makuma hano eno este turaturehire neruko Ngai. Habi atiaga gwitaga ki bei na habe niki go nyina rwajira bei ndimuragia urenda cigana kire ke goromo le hero ndo arenda ku hana a ver ngakore kiriero mutumia ucio wiki ya mbere ri onaga nginya ngari cia estate ina giko na ingacio. Sunday githii kanitha muthuri agitigwo mucii
muthuri agitheria muciĩ ũcio haya mutumia acoka rũcinĩ Monday akĩmwĩra Ngai habe samakandũ gũkũ nĩ maratherire Ngai nĩaraiguire ihoya rĩakwa matherete ngari ciao nĩ theru muthuri akĩmwĩra aca ira wathiĩ kanitha rĩ nĩ ndĩrathambirie icio cia ndirisha haya cia gwake nĩcio irarĩ na rũkũngũ ũguo nĩ gwake kwĩna gĩko Ngai ũguo nĩ wewe wathiĩ kanitha ira rĩ ndatiga gũkũ ndĩrathambirie icio cia ndirisha njana na thĩiniĩ koguo andũ acio o ũguo ũramona rĩu rĩ no ũguo marahanaga no nĩ icio citũ itararĩ hure Jesus nĩ icio citũ itararĩ hure atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ gũtirĩ mũndũ mũũru thĩ nĩwe ũtahuraga gĩcicio oh yes aha nĩ gũtirĩ kĩoya kuria hana kuria kaga excuse me oshakio baba oshakio Yo ndio kĩoya wa Janeti atindaga ekaga excuse me tigana na wa Janeti oshakio yes oshakio Kai mutumia wako ati mwega excuse me mzee oshakio muthuri wako ati mwega oshakio pastor witũ no ngĩmuona ekaga oigaga kawe mũgũrũki aĩkorwo ekaga oigaga na ndakuohete kũu na mũkwarĩ ũcokaga Sunday ĩno ĩngĩ nĩkĩ aha oshakio na wiki ng'ima ũkorwo maũndũ-inĩ maku woka Sunday ona mũndũ ngĩranjĩrĩte mapasta mwendete mbeca ĩ ndĩramo tũkoragwo na shirika thikũ mathaa maigana thĩinĩ wa wiki no Sunday anjĩra ĩmerĩ na wiki ĩmwe ĩkoragwo na mathaa maigana 168 o makoragwo kũ mathaa igana rĩa 66 mema wĩra mao magĩetha mbia niĩ ndĩracietha mathaa maigana merĩ niĩ nao no wendete mbia nĩyo wajana ti andũ nĩ mathambia icicio nĩgetha mahote kwendana na kũheana itĩo thambia gĩcicio brother mwanake ũyũ ona amwe na akĩhũra ndarama ena mũtumia ena ciana itina rĩa gwaku itiũkaga gwaku ikomaga kwao ona ndagĩka ĩno tũngĩthiĩ gwake rĩu ciana ciake itingĩũka indeng'ereire injĩte dadi cingĩũka ciĩtĩte ũyũ dadi gĩkĩ atĩrĩrĩ thambia gĩcicio tigana na mũndũ wene thambia gĩcicio airetu aroti nĩ ũndũ wa gũkorwo na ngeko maitho matiahotire gũthambia gĩcicio nĩgetha mahote kũhe guka wao gĩtĩo ona magĩthiĩ makamwĩre sore on behalf ya mũthee wao wĩ haha na nĩ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũthambĩtie gĩcicio wonaga your mother in law ta atarĩ mũndũ excuse me your mother in law nĩ mũtumia wa your father in law problem ĩrĩa ĩho nĩ inyuĩ mũtarĩ mwagimara mũikaraga kwao na Biblia ugĩte mũndũ mũrũme atige ithe na nyina no ti mũndũ mũrũme agĩrĩre ithe na nyina aca Biblia ugĩte watuĩka mũndũ mũrũme tiga nyũkwa tiga thoguo no amatiga rĩu thiĩ ũkagwatanio na mũkaguo mũtuĩke ũmwe no ndiugĩte ũngĩona mũndũ wĩ kwao na kĩo kĩa Ngai ndũũru wakĩo nĩ banga gĩtemaga mĩena yerĩ ningĩ nĩ mwaki ũcinaga kũrĩa guothe ũrenda excuse me nĩ ũkwenda gũikara wega mwanake ũyũ na mũkaguo mehererie nyũkwa na thoguo kwĩna nyũmba nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo to let mehererie reke mami wanyu ũkage kwanyu gwaku gũcera no ti agoka agũthĩte mũrango tondũ mwĩ gwake as far as mwe kwa mami wanyu na baba wanyu nĩo maugaga kũu nĩ kwao na ngĩti ĩmwe mũndũ wĩ hakiri ndĩingagĩrĩra arũme erĩ ngĩti ya gwakwa nĩ yakwa ona sami wakwa ndĩramwĩrire rĩu githĩ ndwaciara mwana ndakinyia mĩaka 3 rĩu anjĩria gũcaria nyũmba jeherera nĩ ũrehera ĩno nyũmba ndĩrakomborithia ona mbia rĩu baba ranjĩra ũguo jeherera nĩ wehereri gũkũ na kĩo kĩrenda ona ndakinya ndamũria mũtirĩ mũrathiĩ naye wakĩmera mere na ihenya atĩa aca akĩthiti mũndũrũme ndakĩndige na tiga nyina no ndaraikara hau kĩmwe ihinda ndaraikara hau na ndoka kugĩra TV-inĩ erwo nginya nĩ aratake thaici nĩ akũre thambia gĩcicio
Tabia gicicio. Tiga. Andu aingi mena rukungu nikio matonaga kuraya. Na Ngai muthini na gitonga according to Proverbs. Muthini na gitonga Ngai amehete kindu kimwe in common, maitho. Wone haraya kana wone hakuhi. It's up to you. Gutonga na guthina ni decision ya mundu. Meciria. Ngai ndakombirie uthine. Ai. Uthine acoke ate agaikara nyumba cia ngurudi na guku uraikara nyumba ukihingagirwo. Abotiga wa Janet Kodinia. Atiriri. Githe December. Duretete andu muthinje mburi. Riu cenjire January yakinya riu ningi wite andu maguteithie guthinja kuburi. Tondu nyumba ni hingirwo. Urametete December mugathinja mburi. Riu ningi umete muthinje kuburi. Sono yo ni katia. We, anawagirio ni ani. Ani wa muratha. Andu amũratha nĩ best yako, mena mũthuri wake. Ndĩmendete. Ararĩ wothe, ani wa muratha. Atarĩ wothe. Arĩ ũrĩa. Jenlea nĩ akũgeithia. Jenlea nĩ kairĩtu gakwa ndĩkendete. Nĩ akũgeithia mũno. No agithwo nĩ Ben Githai. Kora ngeithi ciake. Alex wa Jamii Bishori. Ndikwenda ngeithi ciake. Ciria mũirĩtu kana mũtumia. Haya. Bishop Samuel wa Sabasaba. Tigana. Ginya Bishop na tware ngeithi Kameme. Ciro Bonyesha. Ucio nĩ mwega, ndageithĩka. Mire Lincoln ya kugeithia. Ndageithĩka kairĩtu wakwa ndageithĩka. Elda Kigomo. O Amugus. Ndukugeithĩka nĩ Elda Kigomo. Ai. Fire thibuthia na kairĩtu wakwa nĩ ndakageithia. Tũraina twĩrĩga gũkona kwa Amerika. Jimmy Sibisa. Sibisa. Okay, ndukugeithĩka cia Jimmy Sibisa. Pass. Pass. Sibisa. Okay, musomo kurino wa kuma na itu. Ucio ni mwega, musoga ya kurathime. Okay, Apostle Breakthrough. Okay, Apostle Breakthrough no kugeitha kana keithi yake. Kanamo. Jane Mumenya. Wa Mumenya Ngai akurathime ari ori my sweetheart. God bless you. I love you. Riu akono kugeitha. Okay, no wakigeithio ni mundu gwitagwo Paulina Njenga. Ngai amurathime. Hari. Haya, hena madamu wetagwo Virginia. Virginia ni mwega. Ndageithĩka. Okay. Ndagĩka ĩmwe mũndũ wa Ngai ndĩmaririkanie ũhoro wa baby number. No tũgũthiĩ na mbere na Bishop Paul Kuria Doctor. Twĩnake gũkũ na mũthuri ũyũ nĩ atũheaga ciugo cia hinya mũno. Thank you arĩa othe mwĩ mĩtambo nĩ tũramuona nginya mwena wa Facebook mũrĩ andũ aingĩ mũno mũthikĩrĩirie ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩtwo Bishop Dr. Paul Kuria nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa arari ũhoro wa gĩtĩo. Na ngũririkanie ciringi 30,000 30,000 ithaa rĩrĩ ciĩho. Ithaa rĩrĩ kĩrĩa gwĩka nĩ ihenya ũtũme ciringi 100 no ũtũme maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota kwĩ namba ya 891122 891122 account nĩ ya gwĩtia andĩka Kameme. Account nĩ ya gwĩtia andĩka Kameme na ihenya oya gũkɔ ithaa rĩrĩ gĩthiĩ na mbere wetoko nĩ ndĩrethana nawe ngũnengere ciringi 30 na confirm ciringi 30 891122 account nĩ ya gwĩtia wandĩke Kameme. Rĩu nĩ getha tũthiĩ na mbere na kuuga kiugo kĩa Ngai nĩ wega ũkĩrĩha mbirũ nĩ tondũ ndungata ĩno nĩ ĩgĩũkire na nĩ wageithio nĩ Pastor Ben Kiengei. Ngai Njenga wa Kenya Power. Rĩci gĩithiri gũgĩ. Okay, Njenga wa Kenya Power ndũkũmũgeithĩka kinya Ben Kiengei ndagũkũgeithĩka. Okay, ngũririkania ũhoro wa Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited aya marakwĩra atĩ mena mũgũnda mwega mũno kũrĩa Matu. Plotisi maraciendia 50 by 100 na plotisi nĩ kilomita 6 kuma taũni ya Matu. Na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩrĩma na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Tĩri wa kũndũ gũkũ no ũhande na tĩri kũndũ gũkũ nĩ kũnoru. Na marakwĩra atĩa
ni kilomita imwe kuma ni kilomita cigana ni kilomita 45 kuma Thika uguo ni kundu gukuhe muno kilomita imwe kuma Masinga Junction barabara ino ni njega biu ona kwina mai na thitima kundu guku ni guthirurukiirio ni makanitha na macukuru o nginya ma secondary mekuo thogora ni thogora mwega muno tondu ni ciringi 385 na no urihe ciringi 100 na icige magakwira atiriri ukuriha kahora kahora na hatiri na interest ona imwe ukwongererwo na title deed ekuo title deed eho uguo wariha ciringi 385 ni ukunengerwo title deed muthenya wa rucio ni magakorwo magithi kuonia andu na muthenya wa Wednesday ni wa gatatu wiki ringi iroka ni magathi kuonia andu na gutwara mundu nigetha ne mugunda uyu muthenya wa rucio ri gutire fare ona imwe karihio ona gutire raji ona imwe muthenya ucio nio makarugamirira raji uguo magakwira atiriri ni ukenda guthi kurorera mugunda uyu wikura matu ta mahure namba ino ya thimu ya 0707 177 177 ano mohore na beg ya 0711 082 110 namba ya The Habra Limited ni 0707 177 177 ano hore na beg ya 0711 082 110 The Habra Limited aya niwe metereire na ni andu ehoke kuthini wa bururi wa Kenya andu mahetwo ginya ngerenwa ni ura makoretwo makiendia migunda mitikiriku migunda ya hinya muno ana nayo nigetha okorwo ukimenya ati The Habra Limited ni endu ehoke kuna me haria Greek Towers haria Ruiru na niwe metereire na njira nene muno Munajomo asante sana ni gukorwo mitambo ini gairo kurathima Mwangisakayo asante sana gukorwo mitambo ini mundu gwitwo Esther kuma Ruiru gakijira geithiria Dr. Bishop Kuria asante sana Kate Gathoni ni akugeithia ndageithika muno ndageithika muno Magi ni akugeithia ndageithika muno no ni mutumia wa Martin ni etagwo Martin niguo na no agithuni Reverend Maina wa OTC tukuona haya geithia Bishop ni Elder Jane Mwangi kuma Socian Church ni ndageithika muno wa Socian muri andu abata ni kiratuma muhiriga wa Ibrahim ndura wa mukira Jesu akigira Jerusalemu ni arumeiga na magwithirie ngo ndigirie kinya ni amagwithirie atumia riu nikio ramatambura arume akire moigaga mundu ucio ni ambu urenda kuga atia arume pe kugireria reke bu kinya muthuri wetagwo waria mukurinu kwa Jesu radi gwada kwira na he muthuri ungi mwendia wa ngari haria Kiambu wetagwo Tony mwendia wa ngari haria Motos haria Ruiru sorry ha Kiambu Road ona kendo kumwithika ni ndimwe no ti mundu ati ugitindirira nake ugihoka muno mundu ugikwamba haya hena kayetu kaletwo Gladys arajira geithia Mankush ndageithika mwana wa WhatsApp kena gakuhete namba no nie dire pretender ni uramenya uguo ni dire pretender mugaka taru wake ona mugaka ndo arageithiria ki mugaka taru mugaka mungirana atia nake riu mugaka ndo kumugeithika wake ni ndigeithika no bataraga arume ngari ingikwama Eloise Kim ucio kire my sister Skip my sister. Taru no kithe ndugwa cia wa muratha ni ndamukira muno. Korwo ni muratha wa geithe ni ndingiamukira. Na muratha umenye mitambo ine ikorwo ani muratha. Korwo ni muratha wa geithia haha. No muratha kwanja ere kwanja ate maikaraga Kareni. Ni ndacokire kumenya ni ndaguriti. Turora kuga rwe Kareni no ndaguriti gikuoneria na kwanja maikara andu etagwo Karinde. Ugiukire ukimaneka Karinde ndwene kuga Karen Ed ni mugikuyu urimu Njoroge wa keyboard Njoroge muhuri wa keyboard Njoroge Njoroge wa keyboard uyu ni mwana wako tu arangeithiria ki ndukora ngeithicia Njoroge ki no tondu wi hau ri na Ngai ni akurathimite ri ta njora ni cirandeithia naki riria tekungeithitie ri ni ndaria capa abotige nego keire na gwatuka ni roka guku Njoroge wa keyboard a participate ha
Githera ngeithiria haru eganithie na githae na kiengei rumeganithie riu kiengei aranumire radio-ini tone aramendire ndingikinya hau Njirira neroria niki urariraga Facebook ni we tabo tigana maundu macio we motiga ni kuhunjira ni sawa no ukiuria ndirenda ati ni uguo ni guthukiria kihunjio na no wagire ni Betty Macharia ni ndamugeithika wega muno yes yeah ndurukarakare ndirarakare no Betty Macharia ni akugeithia ni ndageithika reke ndikie maundu maria mandehire matikoragwo na kiria ni ndirenda uriki itharira ringi matingikorwo andu mangigura kandi cia ngeithi ndirenda thaa ici urikie ndirenda uriki itharira ringi nikio ndirenda uguo aya kiria he acio angiri guo njirika kurwara Beni Githaya kijana ugakundura nginya umuthi na ndahonire okay Penny ni akugeithia Penny ni ndageithika Penny ni akugeithia hena mundu witagwo Pastor Nicky wa Priesthood tutige nake Pastor Nicky ni mundurume mirageithie JJ waje mitambo-ini ucio wa gweta ageithie JJ no ageithagio ni arume ni ngeri uhoro haya Facebook Cecilia Mwangi ni akugeithia ndageithika uno Wambui wa Gitau ndageithika Gatungwaga Pastor wa Nyoro pass Priscilla ni akugeithia Mwangi ndageithika Rachel ni akugeithia ndageithika muruto mamake Edwin ni ndageithika Francis Jenga ni ndageithika Nema Grace no ageithika Nema Grace agikugeithia ni ucio ungi Nema Grace ni ageithia Betty Bayo ni kairitu gakwa ndakageithia okay mundu gwitwo Josephine Kahora ni cio ni mweka Ngai amurathime Ruse Steve Ngai amurathime ni mwana wa Facebook thietu kinya haria arumethoma Royce ni akugeithia ndageithika Priscilla Mwangi ni akugeithia napenda Pastor Kuria sana mimi napenda kila mtu hata kiengei Kesia Wambui ni akugeithia ndageithika Elizabeth Kangethe ni ndageithika Magidisho ni ndageithika Shiroveri ni ndageithika Mother Morikua ndageithika acio ni 10 riu thoma orire ni ngeithikite haya Pastor Mwangi wa kaitha YAIPCA kuria Kiambu ni akugeithia no wageithika asante sana thank you murori wa Kameme TV muthigi wa ruri ndirenda tucokererie na Bishop Dr. Kuria hare hageitha riria ringi ni tondu ndirona mitambo ina andu ingi muno na IG ni akugeithia araiga ni akenetio muno ni tabarira ino no uri uraria ni arakena muno hena my director witagwo John na njira geithie family ya witagwo wa Jenny mekuria gioshe wakiwa Gatuya wamesalimika sana na geithie Pastor Kuria no wageithio muno asante sana rero murathima na mwike maundu mega ona ma kirathimo na nituguthi na mbere na kwiro na kugoca Ngai na kumuna ni agereire ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ndakwa ithariri na 30 kiro gwika ithariri tukicokereria utume ciringi gana rimwe kwi paybill number eno ya 891122 account mu ya gwitia wandike Kameme wetoko ithariri no gukorwo ukiamukira ciringi 30 da reka mutungatiri tondu ndirenda athie tondu horo wina sama muno na ingihitie ndimurengera ithariri ndekuhota kurikia uguo nikio ndoiga tukona hinda riri ringi riake ria kurikia na tukirikia nguria tiriri thimu yaku ni wegerere rugambi rwa Martin wa Janet rwa mutongori magana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa Ngai athuragirwo ndani Ngai na akamurwo na ngwira gwikira rugambi ni ciringi imwe peke yake o support Martin wa Janet na weka uguo ni ukorwo unjikitie mbere na Ngai gwa wega teka uguo na ihenya ni gatucokererie na rwimbo tuigwa ndungata ya Ngai ikirikireria haria mwisho-ini Utongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na gaitiririo maguta njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811
335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutheria na mwamure ni kaithia ugambiria mbere andu mamenyeni urathimire utongoria ruikire thimu-ini yaku arata aku aria wendete maigue ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Kameme TV. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ukijira joe ishokiri yaku todo ni nyoroku Inyao akune mwingi awate Gotire mondo ngege atau Darereire maruini maku kihethayo Wikareire gite kionene Weniwe wiboro wakwa Weniwe irahiro riakwa Haya goko ni Kameme TV muthegi wa rurire muthenya wa muthe muthenya munene muno ngwira goko no kuongiona gikeno kinene muno kiria tukoragwo nakio muthenya wa Friday na tugakorwo tukiamukira ndungata cia Ngai iratuhe mataro tukaigwa turi arathime umuthe twina ndungata ya Ngai gwitwo Pastor kana Bishop Dr. Paulo Kuria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno na nĩ ũgũkĩririkana atĩ ũhoro ũrĩa aragĩtũhe nĩ ũhoro wa hinya mũno na ngwĩre atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ narĩo rĩna 30,030 ithaa rĩrĩ narĩo rĩna 30,030 kĩrĩa gwĩka na ihenya tũkĩina rũrũ rũmwe njoke njikĩrie ndungata ya Ngai tũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ya 891122 account nĩ ya gwĩtia wandĩke Kameme we tokono we ndĩrethana nawe thaa ici wĩ ta mũhotani wa ciringi 30,000 Etato muhonokanio uyu munene uyu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce twende boya Muhonokanio
Sadira kamisa kina bedine Asante sana goko ni Kameme TV muthegi wa rorere kuria turagoca Ngai na guthii na mbere na gukwira ati goko ni mucii uria ungigwa mwago toyo goko nikuo ungigwa wiganire na asanteni sana nyothe mwe mitambo-ini gero murathima na mwike maundu mega gitone uyu akoragwo ari MC kuria na mwigue kuga akiuga mtukufu rais wanaopita mbele yako ara githuri kia hinya muno no gitone ni umwe muno gitone ndimwe ni watajui arakurora muno riu tocio no angeithie riu ma event mara mothe wiguaga nyayo no wigua githori kiria kigua githori gitone no angeithie no kiengeire mugaka ekugite waga kugeithika tianga mugaka egwikiria ya time ya igana au ndihuthagira thimu cia scratch cards watamaru ya kugeithia no watamaru watamaru ndiramugeithika heze ndungu acio no ndimugeithike na gathuri tuturite nako kwa muini-ini gathuri gakuru gathuri esa ni ari gitio giake ona nyimbo ingi tuinaga haha ita icio twarikiria rutumutite esa ni ari gitio giake ne mugitio ni kiheano haria kiagiri akire ki urari horo wakio na nikio ndamutambura tondu mitambo-ini amenye kiage ni pastor tekiri pastor riu ku yes riu ri reke ngwire no mwana ari ni ni munini kwe wa wero wakwa yes mugu samania
haya ndenda wigire kihunjo-ini na ndimaririkania paybill number ĩrĩa gũtũma ciringi 100 nĩgetha ũkorwo kĩamũkĩra 30 paybill number nĩ 891122 891122 account nĩ wandĩke kameme ũtũme ciringi 100 watũma 100 wahota gũkorwo nĩ ũgũkorwo mũhotani ithaa rĩrĩ ngĩkĩria ndungata ya Ngai ĩthiĩ na mbere na kiugo gĩa gĩtĩo ukorwo nĩ gũkwamũkĩra ciringi 30,000 ona mũraya witũ ako ndani ya mitambo cio nĩ mwana wakwa Ngai mũraya witũ karibu ndirakena nderwo nĩ OCS Mwangi wa harĩa Kĩbiko police station OCS makenete mũno wow maikarĩte hau kantini-inĩ yao rĩu nĩwona twĩna security makenete mũno na njokerie ngatho nginya borithi cia Parklands yes to niĩ ndamera ndoka kameme niũ manjĩraga we man kusha sanani anakuuliza wenda matina kũria niĩ ndiũragio na borithi cia Ngingiri unaona the same harĩa Ngingiri na borithi cia Spring Valley yes the same arĩa makenangagĩra kũrĩa kanitha-inĩ borithi cia Kasarani yes Ngai arathime borithi citũ ciothe na borithi citũ rĩ cimenye ũndũ ũmwe Ngai nĩ amendete na nĩ andũ a bata Ngai nĩ amendete na nĩ andũ a bata piũ ono ngiugĩrĩrio nĩ andũ akoo Ngai mwena waku Biblia yugaga ndũrĩ hĩndĩ ũtakona kĩrĩa wendaga kũrĩ arĩa magũthũire ndũrĩ hĩndĩ ũtakona kĩrĩa wendaga harĩ arĩa magũthũire koguo I want to congratulate our police especially arĩa makĩrĩĩria no itũ rĩu ya Westlands kũrĩa njikaraga marathime Pastor Waweru mahiga manene ucio kwaja ndikwenda horo wake ona hanini wakirega mwana waku Pastor Waweru mahiga manene nĩ warangeithĩria mũndũ ũramenya nĩ batarĩte kũrĩa na kũnyua na nĩ mwana na ndarĩ ona kĩ Waweru ũngĩkũnengera ũguo ndio Pastor Waweru Pastor Waweru niko Pastor Waweru ndũngĩona ona kĩ no akwĩrire inda atĩ ya mwaikara nake ra mũndũ inda ngarigo inda rĩ na ciana ciugaga inda ngari ya rũgamba mpuri rĩu niĩ ndatuĩka mwana twetwo rũgamba tuge inda kana njega mũno karibu sana na ciana ciake citirĩ guko ngĩciũĩ tiga we cia Pastor Waweru tũraria ũhoro wa gĩtĩo tũraria ũhoro wa gĩtĩo na reke ngwĩre kaũndũ kamwe Martin wa Janet twĩre maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Agalatia 6:3 Agalatia 6:3 Galatians chapter 6 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua nĩ mũndũ ma rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ nĩ kwĩhenia ekwĩhenia atĩa mũndũ wothe angĩtua nĩ mũndũ kũrĩ rĩrĩa arĩ mũndũ gũtarĩ nĩ kwĩhenia kwĩhenia mũndũ wothe ũtaheanaga gĩtĩo nĩ kwĩhenia henagia nĩ mũndũ agetua nĩ mũndũ not mũndũ tondũ ndarĩ itĩo gĩtĩo kĩa mũhunjia gĩatwarirwo kũ gĩtĩo kĩa mwarimũ gĩathire kũ gĩtĩo gĩa cũcũ tata mama mũthuri wa itũra gĩathire kũ nĩ amarutĩte wĩra ũyũ wa gũtũma ciana ciao ciage gĩtĩo na ciagĩre arĩa akũrũ gĩtĩo ndĩmere atĩrĩrĩ maitho mao no magagĩa rũkũngũ ta mairĩtu a Loti mauge thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ mũndũ rũme tũngĩkoma nake tiga baba nĩ kũhingwo maitho brother nĩkĩo ndĩrera andũ wĩthũe rĩu maitho anjĩria kuona tiga gũtinda ũkĩrora wa Martin wa Janet ũthiũ atĩ na mairia Janet na kairĩtu kau marũgarũgaga nako hau arega kũrigania na arũme atheri nĩkĩ excuse me wĩthũe maitho wa Janet nĩ mũndũ wĩna family yake yes kairĩtu gaka gaicĩria-inĩ hau biũ wanyita yes Njoroge nĩ mũndũ wĩna family yake sure ciana ici nĩ iheo gĩtĩo niĩ ndingĩhota kũnyita ngita ĩrĩa ndinde harĩa ũguo niĩ hũraga keyboard na kara kamwe mwanake ũrahũra keyboard ikaria tekĩrĩa nĩ aheo gĩtĩo gĩake nĩ atige gwĩtwo kamũndũ ga keyboard no nĩ aheo gĩtĩo gĩake ningĩ maguta marĩa ndĩ namo wa Janet rĩ ai maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie brother oh my god me igũrũ nĩ heo gĩtĩo na warega kũhe gĩtĩo ũkaenda pungurunga na ciana ciaku no kameka maũndũ well Ngai no agakĩmũiguĩra tha na hau tondũ nĩ aiguĩrĩire ciana cia Monitha akĩruta kairĩtu karĩa getagwo Ruthi hau na Ruthi nĩ kũgathira kĩhikio nĩ Boazu karĩa karũmĩrĩire mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo Naomi no akaririkana karutĩtwo harĩa Ngai ndarenda gũkuonia atĩ we are good for nothing you are not good for nothing it is you yourself who you are making yourself good for nothing rĩrĩa ona mũndũ angĩtua mũndũ na rĩrĩa arĩ mũndũ gũtarĩ mũndũ ũcio nĩ gĩko nĩ wĩra wa tũ nĩ mathogothogo
nĩ andũ arĩa matũrĩte matũthũkĩirie makanitha nĩ andũ arĩa matũrĩte mahucukĩte ahunjia nĩ andũ arĩa matũrĩte maugĩte ĩ ũngĩona kanitha weke ihũra ũguo atumia ũcio othe nĩ a pastor ũcio kaĩ pastor mwarĩ njogu akorwo na andũ acio othe akorwo na andũ acio othe jamani ona mũto tũmũkĩga ona twakiume hau na stretcher na tũrone stretcher ndathire ngĩgũra gacogo ikamba thiĩte na gũgũ ikamba kĩrĩa nduka ndakarehe mũciĩ gakinyire ngũkũ ciakwa ciothe ngũkũ 26 gakĩroga kwa neighbor kinya thate kagũire irigũ-inĩ gagĩkoma ũguo na agĩkorwo nĩ ngũkũri yanoga ũguo mwacoka mwatũigĩrĩra atũ atumia othe arĩa mekĩrĩa atumia arĩa othe me kanitha-inĩ nĩ itũ ndwĩthũe gĩcicio brother wona ithuĩ nĩ gũka tũka nyina wa Ronaldo ndũrĩte nake hau rĩ ndĩmũgarũraga ta mũtura wa ihĩrĩ ndĩndamũnina ndĩmũnyitaga ũkaga rũrani ũkaga nyita matũka neha hau arĩ hau na thaa ici ũcoke rĩu rĩ wagĩire rũkũngũ maitho ũkĩaga kũhe andũ a Ngai gĩtĩo githĩ tikĩo maũndũ maku marathiĩ kĩcenge mũnenge Ngai rĩrĩa arĩruta kĩng'ong'oti gĩake akũrore ũguo akũrore ũguo brother agũthimere ũguo arĩnina ng'ombe ciaku anine mũkaguo anine nginya ciana ciaku na ũcoke ũrĩa waigua karũgano ka Roti gathiragĩra hau yakoma na tũirĩtu hau gathiragĩra hau hatirĩ handũ hangĩ gatikĩraga hau nĩ ũndũ nĩ aregire kũruta thogora wa kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora wenda kĩrathimo wa Martini wenda kĩrathimo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ nĩ kĩrĩ thogora na thogora ũrĩa Ngai arakũria kĩrathimo-inĩ gĩkĩ rĩ no wa gĩtĩo nyonia kĩama kĩmwe maandĩko-inĩ ma Ngai kuma Genesis nginya Revelation na nĩnguonie thogora wakĩo ndũngĩhota kũgũra kĩama wa Janet ndũngĩhota kũgũra kĩama ndũngĩhota kũgũra no nĩ kĩrĩ thogora mũthuri ũyũ rĩrĩa arona nĩ ekũra maitho erire mũriũ ũkĩra Esaũ wa indo ciaku cia kũguĩma thiĩ ũng'wĩmĩre kanyama kororo karĩa nyenda ũke ũndugĩre tũirio twĩ mũrĩo wona ndarĩa ndahũna rĩ ngũrathime koguo no mwaka kĩrathimo kĩa Esaũ angĩakĩrutĩire thogora na kwanja ithe nĩ aroiga maitho matanora nĩkĩo njĩraga Ngai ndeithia heane gĩtĩo nĩgetha ona ingĩgakũra Mwathani ndũkanandunye meciria atĩ mũtumia wakwa oimagarage ũguo gatigera ciana inyuĩ mũtikahingũre ngeti guka wanyu ndakore Gukano nĩ niĩ gwĩta guka atĩrĩrĩ era ciana mũtikahingũre ngeti guka wanyu ndakore tondũ Ngai nĩ aheire matukũ maingĩ akĩndunya meciria rĩu wona andũ acio acomoka ũguo na bara acokagio nĩ andũ mũciĩ na arathiĩ akĩmeraga niĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka akĩrwo ti na kũu gũthi na gũkũ nĩkuo gwakwa ti na kũu mũndũ ũcio ũngĩmũrora andũ arĩa anyararĩte na kamoima gĩtĩo iherithia rĩake araherithĩka muoyo na ndũrĩ ũraga mũndũ ũyũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka ndũngĩmũgũtha na ithano nĩ ũkuohwo no ndarĩ meciria aikaraga ũguo kona thuguma arũgamĩte oro ũkona ciana cia mũrĩ atĩ guka kawa thuguma niĩ ndiramenya kana nĩ maroima nĩ mũtongu ena ũtonga mũingĩ no Ngai akĩmũtunya meciria tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma na ciana ciake ta Roti wĩna meciria ti nĩ mũndũ ũngĩoya mwarĩ ũguo gathuri gaka gakĩrĩnyaga nago ndiramenya nĩ ngoma iria irakanyirĩte nako karingirwo igana rĩa bote kũu nĩ kugĩrwo ũhoro kũu nĩ kwĩrwo mwana witũ thiĩ na wega tondũ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra we nĩ arahĩtĩtie hau nĩ gũtunywo meciria my brother nĩ gũtunywo meciria rĩrĩa ithuĩ tũrorĩra atumia ĩkũra tondũ maandĩko ma Ngai matwĩrĩte ũrĩra ti ũhoe nĩ ũra kũra ũrĩre ũ Saitani ũrĩra Saitani ti hoya atĩ gaka goke hakanyirie kũniseduce yanjirie kuo fata in the name of Jesus
Father, in the name of Jesus. Iria guo. Ogo sikora mutu akiuga Father, in the name of Jesus. Riu ni goke ka seduce ni ngure. Ngure. Ndukoroga mbere hau. Na rĩrĩa ithuĩ tũrora nake ũyũ rĩ arorete ciana akũrĩire ciana maitho ciana akũrĩire mwana maitho ciake na mũndũ ũrũme ũngĩ ũikarĩte nyũmba akũrĩire meidi maitho meidi kairĩtu koima kwao kena thĩna goke nĩko akũrĩire ritho ũguo arageka ũguo akamũria kĩ kamũkũrũ akome Hiko ciothe ũngĩaga gũthambia maitho maku ũtuĩkaga mũndũ gũtarĩ nĩ ũndũ wa kwaga itĩo. Roti aumanire na gũtuĩka mũndũ gũtarĩ nĩ ũndũ wa kwaga respect. Gĩtĩo tu. Ũrona atongoria aitũ arũgama maikrofoni-inĩ ũguo TV-inĩ araria ũkona tarĩ mũndũ araria ũkarigwo nĩkĩ kĩraria kinya ũkahoria TV. Oh my God. Akaga gĩtĩo akagagira ciana gĩtĩo ageka ciana ke ageka kwanja mũthuri mũkũrũ araruma ciana itarĩ cia rika rĩake ciana ta ciana ciake nĩ araruma tondũ ndarĩ na gĩtĩo nake enda bagone mũmbunge oneke akua twĩkaga harambĩ tuone cia ithandũkũ na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthikwo wega kai marigĩrĩrio maku thikwo wega kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ kukira kiajiria kia udo. Ecclesiastes chapter 7 verse 8 and 9. Kava kirikiro kia udo wa Janeti. Kukira kiajiria ko. Niye nditishagwo ni anake na iretu kunyitana moko barabara na ciande. Ndishagwo ni o makura manyitanite uguo. Okay. No ni titindo kidisha rĩrĩa libido iguru. Athendo lige. Rĩrĩa libido iguru. Ino ni gwenda gutinda udisete udithietie kudisa. Disa libido hivi. Niguo. Ewe na mutumia wako munyitete oro uguo. Ukimwetaga baby, mutumia mukuru munyitete guoko uguo. Kinya taoni uramwira toka ngunyite guoko tokire bara. Hau no hori ugenagira. No ndikenaga tiri tondu wa rika riri. Tinde makirugaruga barabara, makionagia mikonyo. Maikithie thuru ari ha na ngithikio ndari thuru ari ngiangiruta. Aya. Na ihinda rĩao no rĩrĩ ona magĩkaga ũguo rĩ ithuĩ akũrũ rĩ tũtimonio ũhoro wa gĩtĩo. Na no nĩ ũmwe ũrĩa arekire family ĩmwe na hamwe. Can you imagine? Mwana mũgima. Mwana munini akwĩka iyo akoraga ithe. Akĩmwĩraga tigana. Wa mati azamine kũnjũraga Ngai wa na kayo. Mũciari akamwĩra tigana na niĩ. Atiriri wa matini. Tikwega. Kagutari kuru. Nona waciari no ngomero no mundu agakua gete kirimu. Oh my God. Guru yakire oguo na watu mandire. Niki ona ni horo cio. Tamagani ndio ndarira niki. Nigo ni gukenete. Ni horo cio wina kieha. Guru yaka atiriri. Yanyitwo ni muruthi. Muruthi wa mera no gukuria. Guru ya mwira tondu ndire na ihenya ri na ni unyitire ri aboko me haria. Ohe ndagika cigana? Igana. Igitugutania nguru igitugutania nyeki-inĩ hũra nyeki hau igitumura area nene muno muruthi uikarite uguo miroreire rĩrĩa nguru yonire nĩ hatumuka area nene ri nguru ikira muruthi rĩu ukaũndĩ muruthi ukĩmũria wamba gwĩka ũguo nĩkĩ ndamba gwĩka ũguo nĩgetha ona arĩa magakora mahĩndĩ makwa haha mamenye ti kĩhĩ ũranyitĩte nĩ tũraticanĩte Nituratishanite. Nikora kwikora undu matini. Tishana na maundu matini. Tia kureka maundu mako kapapa kukata ringa. Kana nuga tioka ni ukuire No, by the way, sure. Ni jole sami. Ngoro aginya na leo takegi. Kaboko mani na leo. Ngoro na leo takegi. Kegi tirwaga na moko. Kerwaga na leo migwe na goko. Aciari mokire onao. Aciari mokire mathomithie ciana gĩtĩo. Oh my God. Ciana citũ ithomithio gĩtĩo. Nĩgetha kana kau goka gũkũ rĩ kahe mũnene wako gĩtĩo. Mũthigari ũyũ athi station ĩrĩ ahe OCS gĩtĩo. Akũmwo rĩ nĩ atie kuoya mũcinga.
Kai. Nĩ atige. Woraga mũndũ wene wake wacoka we yũraga. Okorwo no igwo nĩ ũkwenda gũkua rĩ, ndwĩyũrage. Mũndũ wene watiga wake. Wana atumia angĩ nao no. Mararekagĩra gĩkĩngĩ igũrũ. Thitima. Ndarekagĩrwo gĩkĩngĩ igũrũ. Nyeri. Nawe. Ngai. Kwĩna maũndũ atĩa? Ciranyitagwo ũguo. Cikarengwo. Rakahiũ. Kamagĩthũka atĩa? Atĩrĩrĩ, cingĩgera gũkũrutĩra wĩra rĩ. Kũra mũtigĩre. Tondũ no gĩũka rĩ ũramũkorete ona kĩ? Ũramũkorete nacio brother. Nĩ imagine ukĩhũra ndarama ici ũtarĩ. No nĩ ũndũ wakwa atĩ wa Janet ararũgwo. No thĩinĩ wa ngoro yake nĩ aramenya ndire he kĩndũ ite. He kĩndũ ite. Mwathani wakwa njakanĩta. He kĩndũ ite rĩ. Rĩu nĩ tũheane itĩo. Gĩtĩo gĩacoka harĩa hagĩrĩire brother. Tũkũrĩra Ngai gũkũ thĩ na tũkamũrĩra igũrũ. Rĩtwa rĩa Mwathani tũrĩrogocwo. Amen. Gĩtĩo kĩagĩra Ngai akene, Ngai akenio nĩ ithuĩ. Aturagĩrie mbura nginya Januari. Na nĩ kwa Ngai brother gũtirĩ desert. Hii nĩ nguga ya. Kwa Ngai gũtirĩ desert. Ahũnagĩria mũndũ wake desert. Nĩguo. Kwa Ngai gũtirĩ desert. Hai, hapana. Oh my God. Kwa Ngai. Kwa Ngai gũtekĩre mũndũ ũngiuga atĩ biacara yakwa nĩ gwĩte nĩ ũndũ wa corona. Kwa Ngai. Kwa Ngai. Gũtirĩ. Kwa Ngai ũriuga kaba corona ikarange. Kwĩna o maraihu. Kwĩna woe. Ona kwĩna o maraihu. Kwa Ngai. Kwa Ngai. Kai kwa Ngai atarĩ kwega. Na reke ngwĩre wa Martin witũ. Wa Janet. Ndũkanoime kwa Ngai. Anake akwa. Kwa Ngai mũtikanehe. Kwa Ngai. Ona ũngĩgwa gwa kũu Ngai nĩ thĩinĩ. Ukigwa nĩ backslide towards him. Kwa Ngai. Not from him. Kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ kwega. Ndonio mwanake ũngĩ hahokete gũkũ na akarewa akauga gũtirĩ Ngai. Haiya. Atĩ gũtirĩ Ngai. Atĩ ona ndetĩkĩtie Ngai. Ndetĩkĩtie Ngai. Gũtirĩ Ngai. Na tondũ nĩ ndĩmũĩ rĩ. No ndĩmũtwara thibitarĩ. Akarorwo. Athiũrũrũke one nginya andũ marathiĩra kĩoro gũkũ. Mambũrĩtwo haha mathiage kĩoro haha. Amenyire. Coke akore angĩ mararia na kanyamũ ke haha. Athecetwo ararĩra haha no ho ararĩria. Twauma ndĩmũrie no ona ta kũrĩ Ngai. Martin wa Janet. Nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai kĩrĩa arakũria rĩ no gĩtĩo kũrĩ arĩa marĩ igũrũ waku. No gĩtĩo kũrĩ arĩa wanakinya ũkambata. No gĩtĩo. Niĩ nĩ harĩ ndarerire. Ahũrire kanitha na akĩnjĩta useless. Aya. Ũmũrerete. Anjĩtire useless. Useless man. Mwana wa. Akuire andũ thate no nĩ mbarĩ yao. Arĩa marĩ kũu. Let me tell you. Rĩu maica mamũtindĩkĩte arorete harĩa gakona. Na nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke ngue itonete ũrĩa geka ũrĩa. Tondũ Biblia ĩnjĩrĩte arĩa magakũruma ndũkamarume nĩ niĩ ngamaruma. Na arĩa magakũrathima nĩ niĩ ngamarathima. Hallelujah. Amen. You get what I mean? Rĩrĩa mũtumia wa ndigwa arathimire Elija na mũgate na ndarĩ nongĩ. Ngai akĩũria haiya. Kinya Elija nake ainamia mũtwe metha igũrũ arĩa mũgate na hatirĩ evidence maandĩko-inĩ nĩ enyũrĩire kĩhĩ. Ndenyũrĩire kĩhĩ. Yarĩire kĩmũrorete. Arĩire kĩmũrorete. Gĩikara ũguo kĩageragia kuga mbura yaku ĩgũka. Elija akoiga ona ira ndĩraurĩirwo mũno. Kĩhĩra kĩrenda mũgate. Kĩrenda mũgate. Ainamirie maitho ũguo. Akĩrĩa wothe ũgĩthira. Nake Ngai nĩ ũndũ wa kuona gĩtĩo kĩa mũtumia. Akĩihũria ti Elija waihũririe nyũngũ mũtu. Ngai. Ti Elija waihũririe cuba maguta. Ngai. Akĩihũria nĩ wa ndungata yake kũmonda mũgate kanina. Acirika itũ mũtireke tũrĩe mĩgate yanyu. Mũkebange na nyũngũ cianyu na macuba na Ngai. Ngai. Tũtige kũhotha ũgacoka ũgathiĩ ũkĩnegenaga. Atĩ kũu mũndũ aingĩraga akoima tarĩ ngeta hũrwo. No. Kanitha hĩndĩ ĩyo nĩ mũcirika ũraigwo. Mũcirika ũraigwo na waini magokĩra. A nyĩmbo cia mũthũngũtho ona nyĩmbo cia Ngai. Makoya nyũmba ya Ngai. Tuketse gruga tunya. Excuse me. Teka atĩrĩrĩ ta ina maũndũ mangĩ. Nyũmba ya Ngai ũtigane nayo nĩ ya Ngai ti ya thoguo.
nire mwene kai Musa atanyita kairetu ka ndurire ahikia mwari wa nyinoka amwira Musa Ngai aigete tutikanahikie ndurire true wahikia mururire niki akiorota Musa na noigua amwira ma Ngai akiringa mutumia ucio na mangu nundu wa kuorota u na noigua Musa nowe wiririe Musa ucio nowe urathi kuhoera ungiona ndungata Ngai ikihia ta wihugure uri akimwana kimwe kia nuhu kihugurie gitikone njaga ya ithe ngunika brother nie ndiandikitwo ni coguo nie ni Ngai na wanjorota ni mukundiru nake tigana na ndungata eno ya Ngai ta tigana nayo biu ni kwaganira ni kairi twirahirire ihu we ona no kire akoka iri tugatiraugite mburi ni karendaga ihu riu ni kararendaga na mundu wa Ngai no mundu nikio nie nyumaga othe mauma kanitha ugatigirira othe ni mamba guthi nyonaga othe ni mauma ndi haria mbere ni mauma na ngatumana tarwaka haria andu kahuja ngarwa hatire ni mathie hindi niguo nyumaga niki atia we kadege tumumu wirorere makiuma kadege tumumu nie ona ningi onaga ona kimundu kimwe gakijuria te pastor muhiki mwega agigera mbere yaku ri no wone ngimwaka ndege tumumu kuona ni nguona kurora ni my decision I can see but looking is my choice let me talk to you my brother wenda kurira Ngai uyu atu we wa miaka era ndi nayo uri o kijana riu ene ihenya riri kungijinda watiri ni horanite ngudi miaka 16 riu ene te unginjika riu atona uragurire pro box Kawake nyani. Sorry wa Janet. Sorry. Ene pro box kana ka fixi. Ni kare kauga kandika go ha mbere kona yako ahituka koiga when I grow up. I want to be like that one. Riu twaigana no go wa Janet andu makaganira gitio. Mwenda kurira Ngai. Toria ite. Amen. Na Ngai amwe murathime na mweke maundu. Wow. Thank you. Ikaro hau ni ugutuhoera ihoya ria uko tukirikia na Betty Mashari raiga wangwan show iguru muno na ni akenete muno niwe Mere Kibathi ni akena muno. Amina. Tony ni mechanics oharia Bruce Springs ni akena muno ni kiugo kia hinya. That's very good. MC ogwitwo Dan wa Kioyo akenete muno. Amina. Ni uro wa murathima. Muriri wa kuria Bugoma ni akena muno ria Kim. Ria Kim akenete muno na hena mundu ngireta geithia Bishop muno ndi mwendete ni Madam Chembe. Asante sana. Hena mundu ngirajira hena mundu rakihura thimu thaici Jehova Ngai wa matu. Nugo mahana. Nugo mahana. IG ni akugeithia. IG ena thira wako. IG ni akugeithia. Asa ni Ngai vision ndiramenya haria renda ithirire. Heze MC nake ni akugeithia muno. Ndamugeithia. Ena mundu ngirajira Pastor Kamau wa kanitha wa KAG kumathika. Ni akugeithia muno. Hena muthuri murata witu witagwo ithe wa John. Na ni matigitwo ni brother yake witwa Isaiah Kimani wa Ngendo. Na mathiko me kuria Moro agakiuga turirikania andu othe a family ya Ngendo mathiko ni muthenya wa Tuesday mweri 19 one next week ithe wa John wa tourist poleni sana hena mundu ngurajira mugaka ni gukurite uria kugite maina kwenjo ni akugeithia hena mundu ngurajira Martin guku no gemi na gukunguya ni atukenete ni ndungate iyo kitoko Jose wa Karau Elder Jane gukwirite ni akugeithia Mwangiza kayo mitambo-ini Esther Kumaruiro asante sana Gotea Pastor Kush sana mwambie namna huo tena namna huo wagwan no githekire githisia Jeka wa Kenya Power Pastor Wawelo wa mahiga manene nake ni araiga ako mitamboni ni yagwetha ni yagwetha atoire ugu tutige kunegena Martin geithia Bishop na itumwendete muno na ni atwende ni tumwendete muno tutago Sami Muhia na ni ndakena muno ona Jenle ndarakoma na akajira Sami nene akugeithia Sami nene mama wa my wife ni muini twendete tugatia muno hena mundu urajira tuma pole zetu kwa family ya Josh
alikuwa director huku Kameme anaitwa Joshua Ng'ang'a Wambui ni twakihe mundu gwitwo Joshua Ng'ang'a Wambui pole sana arari director guku Kameme ni tondu wa ugitigo ni ucio kimatigite pole ni sana ucio ni director wako gwitwo John ni tondu wa gukinyia ndumiririo Jerry wa Sandro asante sana maina wa OTC ka hapo na kule gwitwo waru ino ni akugeithia cyari to waru ino ndukimwe karu ino niriko ni tukaire tugaitu ena Rose wa Ridge View Hotel harakia Burodi Rose ni ndimwe geithiria ndungate one ndakena muno te customer hau yes Jackie Mureithi ni akugeithia ni muini na mitambo-ini muno mundu witugeithia Mankush tunampenda sana amina hena mundu ngurajire tago Andy Waiguru mitambo-ini muno I know they are heroes of faith me mitambo-ini ndirona uria mararia ciaku hau uria makenetio ni kiugo giaku kia muthenya wa umuthi hena Paulo Bogwa akenete muno hena my sister witagwo Wangari Monica akorwo kure Rainbow mitambo-ini muno ni akena ni kiugo kiu kia hinya muno watuhe muthenya wa umuthi na kiugo kiu ni kiega muno na andu matuma message muno kure Facebook mari okuo nginya thaici ona ni njui gwaku wina andu maigana ona na no kimatambure eri kana tatu maigue wega ini getha mamenye ati bishop mara geithia na makoiga ndungata ya Ngai nitukwendete tondu ituaga waragia ma ndwituaga na ni ndietuaga tondu ndirakirigwo tariu ni ingigwitigira wikane kiu ngigijika reitara gwitigirite urandeithagia nake ni ndietigiraga mundu ni mama tineke ngwe no tiga guikara ta ndakigomo raku niki twikire kuria andu a mibuto atireke ngwire brother tondu oro karirie uguo ndakigomo no ori uguo niki arume magwikire ni no ngombore nyumba no ndingikombora meciria I'm an independent thinker okay na ni ndo ndingikuona ati thituke ati no wakora ngikondo ati thituke no ite gwikago ni undu waku gwikago ni undu wakwa ni ndukiamukire ngiri cia ela kigomo kura sociani chairman ni chairman wa elda kigomo kerere utuko wi maguru na rucio no kiria niki geithika tu kigomo ri mundu wa bata godogo tabure ni getha ni njui wina wa ithaa riri ni arathagathagwo hari ari tabure ri atatu ni ngwenda gutambura John ekure mwena wa Naikuru yes na ndimwire Ngai amurathime Kagimbi ekure mwena wa Kiviciku Ngai amurathime muno Kajimi ni ga security gakwa Ngai aroka rathima muno ona waweruka mwana Ngai aromurathima na mwike wega mutumia wiho wa haria wa Ngige chemist Ngai nake aromwika wega na amurathime wa Mburu E44 Ngai aromurathima na mwike wega Kang'ori akoragwo na car wash haria Kiviciku nake Ngai aromurathima na mwike wega ni andu aingi muno na ndatie kumatambura ri ni tuguikara ningi ta mathaa tari kuhunjia ningi ndirahunjia na ngeithi yes ndagiko ndarikia kuhunjia wow riu namba yakwa ya thimu ri nigetha unjitikirie thie ri titha ri athuri gukorwo menja ona ithu ni kureke turari aca inhuruka Ngai brother okay mahe namba huruka Ngai namba yakwa ya thimu ri ni weno na ndukahure to ndikuoya ugwenda waririo atia tuma tabio uguo ya okay wandumira mbeca riu ndainuka ndona uria utumite riu niguo ngugucokeria message mundu acokie guoko kihunjio kiu guoko na ikare na kuo ndina meri atiriri tigucokia guoko ni kurathima ndungata ya Ngai kwenda gorungi hau kiria ararehe ni giakwa ti kia Ngai no athigina ithuere na Ngai Ngai gite mundu ari thigina yake no athigina ni ithuothe ko mutigetie ciaingira thimu-ini yanyu ni ndukahe aya thana namba yakwa ya thimu ni 0723 90 5852 reke ijokere rigi ndu wa mwathani 0723 90 5852 tiga kuhura tari urahura yake ndiroya 0723 90 5852
52 Martin ni ngwenda gucokeria ngatho Thank you. on behalf yakwa na family yakwa na kanitha witu. Yes. Thank you ni tondu uria uheaga chance ya gukorwo haha. Yes. No kajeta Joy Center. Joy Center umeonaga haha yothe. Yeah. Ngai arokurathima. Na mukoragwo haria Bruce Springs. Tukoragwo Bruce Spring. Aha, Bruce Spring. Yes. Na thutha wa mukawa wa Bruce Spring ri building ino engiri tukoragwo ku basement. No basement no waingira mukawa ndukambata na iguru. Wambata na iguru ni lodging cia mukawa ucio. Riu ithuĩ ũgũikũrũka na thĩ. Tukoragwo ku basement nĩguo tũhunjagĩria. Kwĩna kũndũ kwega mũno mũhunjagĩria kanitha mũthaka. Na Bruce Spring gwitũ nĩ kanitha mũthaka. Yes. Na twarĩkia tũthiaga swimming pool na hau thutha. Gym kũrĩa igũrũ, kĩnyũthi hau igũrũ, mũrĩre na mũnyuĩre nĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Kũrĩa kũnyua cai. No. Tiga gũtinda ũkĩhitha nĩ kũrĩ njohi. Nĩ mũkawa wene. Nĩ mũkawa wene. Nĩ kũrĩ njohi waigua nĩ ũkũnyua. Martin waigua nĩ ũkũnyua. Wĩhũre hau. Bruce Spring. Ikara thĩ. Umĩte kanitha. No, ono ndũĩ ndũranyuĩra kanitha-inĩ. Ndũhe andũ freedom katarĩ Jesũ honokanagia. Tarĩ niĩ. Waigua wĩ mũthingu mũno ndũhunjie mũno. Mburu arĩ hinge. Anjie gũthondeka soda. Kamau wa Kimbo, thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya kũgeithia. Ngai abarathi. Magi wa Martin, asante sana. Inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Ithaa rĩrĩ ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ciringi 30,000. Tĩkĩria thiĩ. Ithaa rĩrĩ ndĩrenda gũgwethera mũhotani wa 30,000 na no tũme ciringi 100 kwĩ paybill number ĩno ya 891122. 891122. Account name andĩka Kameme. 891122. Account name andĩka Kameme. We muhotani ni worethanwo nake utume ciringi 100 ndagika ici tigarite ndagika 10 tukorwo tukiumagara toko wenwe na ndiramenyithio wina ni areke guikerio mbeca tereke Hello. We mwega my sister. Ndi mwega. Wetagwo we. Wetagwo Rose. Rose. Kuma ko Rose my sister. Kuma Karau. Karau. We nwe wamukira 30,000. Nĩ ndamũkĩra. Waigua atia? Ndaigua wega mũno. Kai, ũrakĩigua magote kũhota kwari. Kũrutaga wĩra ũrĩkũ ma? Ndigĩte wĩra wa kĩrĩa wa kwendia njuĩrĩ. Ndigĩte wĩra wa kwendia njuĩrĩ handũ hetagwo wa Kahendu. Wa Kahendu? Oye, watũma mbeca icio watũma igana maita maigana? Ndatũma igana rĩmwe kũrĩ 891122. Account number ndekĩra Kameme. Ũngĩenda kwĩra andũ atĩa arĩa maratũthikĩrĩria mwena wa Karau na hihi nĩ matũma na matinarĩ na kwĩna mũndũ uma na doubt atĩ mbeca ti ciama? Ngũmera mathake biũ mũthako ũyũ. Ngai akũrathima. Nĩguo kana wakena mũno. Waigua kiugo kĩa mũtu Bishop ũtuma nake? Nĩ ngũthikagĩrĩria. Nĩ akũrathima? Mũno. Mũno ii? Mũno na ndĩmwendete mũno. Ũguo no waigua wega nawe? Nĩ ndagua ndakena. Asante sana gũkorwo mũhotani witũ wa thaa irĩrĩ. Tukiumagara. Thank you. Asante sana my sister. Wow. Ucio no umwe muhotani riu mbeca ni ciarikia guthie. Don't worry. We otanare muthenya ũmũthĩ muthenya wa Sunday ngakorwo oro haha na ningakona team na ningakona ageni na hihi no ngakona ngiri 30 na ndukaigua kimaka. We otanaria munyaka waku uri onjira na ndukaigua wina kiha ono hanini. Niki urathimura ndugikihoe ukiumagare mundu? Ake tohoe ni gwathimura nguonie ni uraria muno. Sawa. Kihoe. Awathini wari tore Jesu Kristo ndagucokeria ngatho ni tondu wa kuhingia mahoya makwa maria nguhoire twahekebiriria kiana kirokiro kia no ndigucokeria ngatho mira ciana ici baba ona ria maririkia na maumagare Ngai witu ni hamwe na oreke tukinye mucii witu na thayo. Ngai witu thank you ni tondu wa station ino ihinda ria tweheaga nigetha twaririe andu aku baba tumanore tumohigie twetukirie hinya wa roho waku mutheru giturathimanĩrie tondu ni utwendete baba ni twaririkana muthenya wa Sunday tugithima kanitha-ini maitu ona ria mathiaga rucio Ngai witu muthenya wa Saturday ona o marathime Ngai monekanire maũndũ-inĩ mao mothe nigetha tweka ũguo Ngai witu wa matu-inĩ mwĩrĩ waku Ngai tuika wa gwakĩka na nigetha tukona kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra ni twagucokeria ngatho tuhe ũũgĩ makĩria na tuheage ihinda rĩtarĩ mũno mwathani na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũrĩ arathime. He mũthuri ũrakire kaburi harĩa Mũrang'ai. Nĩ ũronire news icio?
na nĩ mũthuri mũkũrũ niĩ mawĩra mamwe ndikwĩnogia namo nĩ nderete ciana njiganu cia kũruta wĩra ũcio tarĩu my brother na mũtumia wake marenjire irima rĩa maĩ rĩa fiti 50 kaĩ kaburi gakwa rĩ ka fiti cigana marĩ erĩ mangĩkĩenja ũcio arakiuga ndarenda gũkanogia andũ no na aracoka arandĩka kamanoge niĩ ndingĩandĩka kĩndũ araigire nĩwe wĩũĩ reke ngwĩre brother na ũthikĩrĩrie wega tiga gwĩthetha ona tugaga atĩrĩ kanitha-inĩ gwitũ I will not die but I will live to see the goodness of the Lord in the land of the living. Niĩ ndigũkua nĩ gũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova ona gwa gĩkuũ ndiririkanagwo karĩ ni ndĩraririkania gĩkuũ nĩ ndĩrenda gũkua na nginya gwa gĩkuũ ndiririkanagwo thĩinĩ wa Thaburi 6 Wanyita maũndũ mamwe tũgĩka rĩ niĩ ndikũgiria mũndũ eke gĩthĩ akorwo na kũgirio ona mũndũ era kũnyua njohi niĩ ndingĩgiria na tarĩu ndagĩka ĩno twĩ nawe haha rĩ ũngĩgerera gũkũ mĩta-inĩ ũgĩkorwo airĩtu menjaga na nĩ ũrona niĩ ndĩna magoti mayo ũngĩmagiria ndũrĩ ũndũ ũngĩgiria mũndũ gwĩka nĩ Ngai ũtũgiragia nĩngũgwetha rĩngĩ nĩngũgwĩta rĩngĩ nĩngũkwĩra ndũgakĩnjikarie mũno ningĩ ndigũgikaria ndije ngĩkũririkania Asante sana. Rathimo. Thank you muno. Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega. Ndĩra twĩna nyĩmbo igĩrĩ tũkorwo tũkiumagara nĩ tondũ nĩ twarathimwo na mũndũ gwĩtwo mũndũ gũkena ima haha tũnengere nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya tũkorwo ithuĩ tũkiuga kĩrathimo na ndũgagĩkĩrĩre hau ũguo unaona producer aragĩkuonia mũndũ wa Ngai. Rĩu rĩ asante sana nĩ gũkũnĩka Meme TV mũthĩgi wa rũrĩ tuma na mũndũ wa Ngai ũcio na nĩ atũrathima na mũthenya wa Friday nĩ kũharĩrĩria mũndũ nake wa bata mũno na wa hinya tũgakorwo nake o gũkũ maũndũ marakorwo mahana ũguo tabarĩri ĩno ya kĩgoco mũndũ gũkena nyĩmbo igĩrĩ kana rĩmwe na gĩbungo tũkorwo tũkĩhana ũguo tũthiĩ
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna